Thutha wa wagagu ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a thirikari na mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou, rĩu maitho mothe ma ateti marĩ ũrĩa ũteti ũkorwo ũkĩgariũra gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Na kumana na ũingĩ wa kura cia gĩtarũ gĩkĩ kĩonekete kĩrĩ mũhiki mwega na ũrĩa ũgũkorwo akiuhwo nĩ ateti othe arĩa marabatara gũkorwo magĩatha bũrũri wa Kenya. Koguo andũ ma Karau nĩ twamũcokeria ngatho mũno, na nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtagoka e rungu rwa Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma na atakarũgama na kĩama kĩa DCP, kĩama gitũ, ndagakorwo bo. Ũcio nĩ wata wanta. Nĩ ũti wa Karau, ũhotani ũyũ nĩ wa kĩrĩma gĩothe, no nĩ kuonania atĩ mũthenya wa ira andũ a Karau nĩ maronanirie mũthamaki wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mount Kenya nĩ Rigathĩ wa Gachagua, tondũ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno maburoka marendaga gũtua atĩ kĩrĩma ti gĩa Rigathĩ Gachagua. Tondũ twarĩ twamaka nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩekĩkire kũrĩa mbere, na nĩ twarĩ tũrigĩtwo kaĩ kĩama gitũ kaĩ kũrathiĩ atĩ mwena wa wa one term. No ũmũthĩ andũ ma Karau nĩ matwĩkĩra murari, tuoni ithuĩ tũtirendia ng'ombe i kiugo, tũtirendia ngitĩ i kĩũmba, nĩ andũ maramenya ũrĩa marebanga. Athathaũri a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ rĩu kĩama kĩa DCP nĩ kĩgĩte na hinya ona makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kumana na ũtiganu wa kura iria maregwatĩire kũrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ President William Ruto. Niĩ nĩ ndĩrona wega biũ ithurano ici tũthiĩte gĩtĩ kĩothe Mount Kenya region, DCP no nginya ĩrũgamie mũndũ othe, ĩkorwo na candidates, ndĩngĩgũtigĩra gĩtĩ ona kĩmwe, especially ta kĩa senator kana governor. Icio nĩ itĩ very strong. Kĩama kĩu ta kĩa DCP kĩna uge Mount Kenya region na kĩrenda gũtuĩka leading kĩama in the country, gĩtingĩtĩkĩra gũtiganĩra kĩama ta kĩu. Ũteti wa kĩrĩma ũna direction, kĩrĩma gĩkoretwo gĩtena mũtongoria, na nĩ kuonania kĩrĩma mũndũ egwĩtwo Rigathi Gachagua nĩ ĩpruvĩte gũkorwo e mũtongoria wa kĩrĩma, na Gĩkũyũ no nginya wĩprove gũtuĩka mũtongoria. Maugĩte atĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa aikari a gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo makĩonia President William Ruto kũrĩa ngoro ciao irĩ, na ona thengia ya gũkorwo atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩanyitire itemi inene harĩ gũkinyanĩria ũtongoria wa President Ruto mwaka-inĩ wa 2022. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩambĩka kambĩini ona makĩria ya kũherithia ambunge arĩa macũngĩrĩirie kũmũruta wabici-inĩ na arĩa makoretwo matakũmũnyita mbaru. Kuna ile mama ya hapa anaitwa Mama Mwaganu, aende asiende? Aende asiende? Kuna yule mjumbe ya hapa Ojoro anaitwa Mochera, aende asiende? Kuna ile kijana ya Kinangop anaitwa Kwenya, aende asiende? Kuna nani mwingine ya msaliti? Kuna yule wa Ndaragwa anaitwa Gachagua kama mimi, aende asiende? Kwa hivyo tumetangaza Operation Fagia. Na kuona atĩ Rigathĩ nĩ akoretwo akĩenda ũrũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ na nĩguo kũgĩa na hinya wa ũgai wa keki ya bũrũri, Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩendekithia kĩrĩma kũgayũkana maita merĩ. Sasa wakati Mheshimiwa William Ruto amesema anajenga barabara ya kutoka Makutano kwenda Moya, kuja Embu, kupanda Runyenjes, kwenda Chuka, kwenda mpaka Gombo, kufika Meru, kwenda mpaka mahali naitwa Isiolo, ikuwe dual carriage. Ati ndio wakati tunaambiwa one term, ati serikali ni mbaya, one term, ati Kasongo, ati Soprano. Mothe kenda wa 10 nĩ kuona kana gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na rwario rũmwe o rĩrĩ thikũ iratirũka mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.